ugakora mukinyi ucio wewe kinya naguo ni watuma bleed ni uria umite Bristol ni tondu uko tukirora horo wa Bristol muno mukinya wago gukorwo we medium medium ni atiriri he kangi kahoro muno kahana tuthagu tunyoya yeso nguku kau gutiri wira karakurutira kau geka kaheagwo andu aria maraumire surgery ya kini na ni marendwo matikatihie hau harathondekirwo riu kageragirwo hanini kuhura warikia hau gutiri mundu gukuhuthira kau kanyoroko ugathie medium riu ni uria waigera magego-ini turagutihia na ti mùmù wakera hau iyo ingi itagwo hard iyo ni ndindangi uria ndio ithondekagirwa iyo kiria yikaga ni kuria riaga magego na andu aringi mahuthagira iyo mùmù mokaga mena kindu gitagwo cervical abrasions magego mao mothe haha kinini mako magite muhunguru tondu mukinyi ucio hana kawaya riu thiaga ukiriaga igego riaku na umacoka makongerera hinya ati ni magego arenda gutheria akariganwo ni igego riake arari koguo andu magurage mukinyi uria medium wakara ndu hau gatagati tabeta kitu kali mai tugioka shesheni hakuhe nawe.